Ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Nginya gũkenerũrũka kũrĩa tũgũkenerũrũka ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona muoyo the 30th of June 2025. The last day of this month we give glory to Jehovah. Ate mwaka ũyũ wa 25 nĩ twarĩkia naguo mũthenya wa ũmũthĩ nginya nuthu. Rĩu Ngai nĩ egũtũkinyanĩria kuma rũciũ nĩ mũteremuko na tutateremuka vile ilivyo nĩ tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ. Thengio nĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũtuga kameme gaka nĩgetha tũkenererũke mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtigũkenererũka tũrĩ aika, tũgũkorwo hamwe na mafans aitũ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũmũthĩ tũkĩhinga mweri ũyũ wa May. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ti kwagĩrĩra, ti gũkorwo tũrĩ ega mũno, ti gũkorwo atĩ tũtirehia, no nĩ Ngai gũtwenda na ũgatũiguĩra tha, ũgatuohera mehia maitũ na ũgatũhe athikĩrĩria aitũ a kameme arĩa matũtuĩte ceceni namba ĩmwe, tabarĩra ya kwarahũka namba ĩmwe, tabarĩra ya gũcanjamũka namba ĩmwe, tabarĩra ya kwĩgangara namba ĩmwe, tabarĩra ya kũhomũka namba ĩmwe. We give all the glory to Jehovah. Na gũtirĩ ũndũ atĩ twĩkaga atĩ mũnene, Ngai ũgatũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Ona tũkĩhinga mweri ũyũ na tũkĩhingũra, tũroria Ngai tũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Ĩyo ndĩgũragwo, ĩyo ndĩethagwo, ĩyo nĩ Ngai ũgũtũhe. Tũrathimĩre arata aya aitũ aya matũtuĩte ceceni namba ĩmwe Kenya na kũraya na Kenya. O kũrĩa guothe mũndũ arĩ, o mũndũ na ihinda rĩake, mũkinyanĩrie merirĩria ma ngoro ciake, mũhithe, mũrathime, reke mũndũ ũyũ witũ aumĩre. Gĩtonga gĩkĩ gitũ reke kĩone mwago. Macio manini twahoya, twetĩka nĩ watũigua. Millions and millions of silent listeners, a very good morning. Diaspora, a very good morning. Nyũmba ĩno itũ nene ya Gĩkũyũ na Mũmbi, mũgĩkũrĩ ũyũ Ngai atũrĩa gwĩkĩte wega. I love you, I appreciate you so much. Nyũmba itũ ndĩrehoka mũrĩega. Ithaa rĩa mbere tũigue kũndũ gũkũ kana kwĩna cai. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũkũnorwo kĩwatho nĩ mawakiri aitũ, nĩ tũgũkorwo na mawakiri aitũ. The quorum is here. Wakiri Harrison Kinyanjui, ndagĩtarĩ Dr. Adrian Kamotho etaga PhD, Mheshimiwa wakiri oh my Kagucia, Mheshimiwa wakiri Mbũrũ wa Macua na wakiri witũ Ndegwa Njirũ, matũtwarithie ũguo tũnorwo kĩwatho nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. Irathimo cia Ngai twarane nawe ũkiumagara no kiumagara no gĩcoka wone kana wone. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. A very very good morning. Good morning to you. Nĩ njĩmeteire ti master. Ũmũthĩ nĩ mũthigithi wĩkuo. Hau tũkũraga na namba 4 brother. Reke tũcokere nĩgetha ũkũre ta mũndũ ũtanarara runa, tondũ nĩwe wereha. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Na njĩtagwo DJ Bull kana Mr. Thigitha. Kana padre mwenyewe. Kana padre mwenyewe. Nawe auntie we mwena ũcio. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Aya nĩ ũragĩire base. Ĩĩ. Ndĩna kahoma kanini improve-ire base. Nĩ ũra break voice. Tũcokere njĩtagwo Baby Top. Na njĩtagwo DJ Bull kana padre mwenyewe. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Wa break voice ũgacoka ũrute tũ pimples. Ndĩna ndawa ndĩrandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Noma ni noma. Nawe Good rĩu reke ite mũno tũkũrana namba 4 ũgakinya maguta mothe thĩinĩ. Ngeithia. Ngeithia ngeithia. Twĩ harĩa he Stacy. Rĩu nĩ ũratũthũkĩria mũndi. Aya. It's a good morning. Miss Galdem Buondi Fire. Good morning, baby T. Good morning. Good to see you. Good to see you. I have a new name for you. Miss Galdem Buon Fire. Haya. Ama Kichomi. Hapana, sitaki Kichomi, ni ya Baubach. Haya, weka na Galdem Buondi Fire. Good morning. Nĩ tondũ Friday watigire wachoma. Ndĩrahũrĩirwo nginya nĩ mũbĩa wa gwitũ. Father Murira nĩ aranjĩraga atĩ congratulations, atĩ nĩ arona nĩ ndĩronire wĩra mwerũ. Rĩu aranjĩkĩrĩra ĩrĩa ndekĩrĩte ndĩ PBB. Ndĩramenya niĩ ndirĩ mũndũ nyenje. Nĩ ndĩramenya harĩa ũrenda. Ona rĩrĩ, he challenge ũrambirie na ndĩrekwo nĩ mũndũ. Can your boss allow you to dance on top of the table? Can your boss ndĩrekwo nĩ mũndũ? Nobody has tried the challenge. Ĩyo no angaliz ũngĩgeria kana kuba iagerie ekwandama ta rĩu atarĩ kuo. No athiĩ acenjie e Cape Town. Nithuĩ no kũgeria. No kũgeria. Don't try that at home. Stacy, don't try that. I cannot. At least ũkinye wĩna mĩaka igana gũkũ Kameme? Ĩtatũ. Ĩtatũ. At least ũkinye ĩtano. Wanjie kũmĩahĩa. Mũndũ ũrĩa kũmeria hĩa. Mũndũ ũrĩa mwetĩkĩrie gũkũ no Galdem Buon Fire. Na gatonye. Na kata. Andũ arĩa me mĩaka ya mũico ya gũcokereria ngũ. No rĩu mũndũ ta kata ndangĩtĩkĩra. Ena ciana nini. Ciana ciĩ nyondo-inĩ. Ona angĩgwa rĩ, mũgongo ũthutũke rĩ. Try that at your own risk. Yes. Good to see you. Good to see you. How was your weekend, mama? My weekend was so good. Yes. Ndĩracokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ Ngai nĩ amenyereire. Amen. Na ndĩramiss mũthikĩrĩria. Rĩu ndigũcoka kũina ndĩ metha igũrũ. Ndĩracokire kũmenya acirika 3/4. Kũrĩa Our Lady of Rosary Catholic Church. Matongoretio nĩ Triza Ngũgĩ, Mũbĩa, Mama Koni, Eunice, aingĩ nĩ followaga. Na marona. No Friday nĩ ngwendaga kũruta ultimatum. Tũthikagĩrĩrio nĩ 3/4 arĩa matarĩ serious na raia. Of course. Arĩa maramaka rĩ, magathikĩrĩria ngathĩti rũcinĩ. Magoka kĩroko. Tũgacemania Monday. Akĩrĩ o stress twarutaga. Ũreciria watũkenirie atĩa? Na thikĩrĩria nĩ maroiga atĩrĩrĩ, Barabara FM matigatũkobia. Unajua tunataka wanakopi. Tukianza wanaanza. Nĩmegũikarĩra metha. Tukianza magesha wanaanza. Tukianza njorua wanaanza. Tukikaria meza. Wanakaria. Athikĩrĩria Ũrenda kuga matũkobetie nginya ũrĩa tũhaganaga. Ukileta DJ Diburu wanaleta. Ukileta kuhag wanahag. Ukipiga nduru wanapiga. No itikininanagĩra nyeki. Aca, ciganagĩra ikomba nĩ kwehanĩrĩra. We are family. Yes. It is neither here nor there. Yeah, no kũgeria. Diburu weciria atĩa woka? Gwĩka ũndũ ũtarĩkirie Friday. Aya. Gatereng tereng. Gwĩka cai watwĩrĩire Monday. Ngiuga reke nani. Ũke ũkaiguĩre haha. Reke ndĩkaiguĩre haha. No niĩ ona kĩrĩa kĩamekia nĩ atĩ wĩna gĩcũhĩ. Mũnene kama ũgĩkire ũhiki. Tũhe icio. Twambe tũrĩe ngima. Ndamenya mũtige na ngima eka rĩrĩ. Ndenda tũnyue cai mbere yake. Ĩno nĩyo kũigua from the horse mouth. Atĩ mũnene. Nĩ ũhiki mwekire. Tiga tũtarakinya harĩ ũhiki. Spencer, ngima ũkarĩa tarĩ ũguo ũrarara wĩra. Nĩ ũndũ wa immunity. Ũraire Luna. Ndaire harĩa mwena wa Luna Lounge. Ira ũrarĩ Ira ndarĩ Luna. Luna. Iyo warĩ Kericho. Ira ndarĩ Kericho iyo Saturday. Friday warĩ Friday ndarĩ kũ? Warĩ Kiambu. Ndarĩ Kiambu. Harĩa X Duberi harĩa Duberi. Thursday warĩ G Point. Ndarĩ harĩa V Sports. V Sports. Ndarĩ hetagwo V Sports. Andũ Acio nĩ makũrĩre nyama tũtige mbara ya rĩu na Jack Rĩngĩ Daniel. rũrĩmĩ rũrehaga thĩna. V Spot. Yes. Ĩyo nĩ Yes. Thursday. Nĩ Thursday. Ndũrĩ ũracuti ndĩ ũnyona wĩ ambassador wa indo nyingĩ. Ĩĩ. Mathimũ John Ford Mathimũ, Place. manguo na kĩ. Nginya Ĩĩ. mĩtu ya ngima, Ĩĩ. nginya nako Yes, yes. na wĩ padre. Na ndĩ padre. Rĩu ngima ũkarĩa Spencer mbere ĩngĩ. Ĩĩ. Thaa inya. Ciganagĩra macako nĩ Nĩkwanĩrĩra. For now kwa kameme rĩ. Ĩĩ. Tũrĩaga Spencer. Ĩĩ. Twaimĩra rĩ. Yes. Ona ni ndaheo ngĩ nĩ ngũrĩa. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Yes. Tũtingĩkĩohwo atĩ nĩ mũtu wa kameme gũkũ. Aca. Rĩu twaimĩra nĩ tũkũrĩa wa Diburu. Yes. Tũhe icio Diburu. Andũ amwĩra rĩa ngima ĩrĩkũ? Tũrĩa Diburu ngima nĩ ya Spencer. Ngima nĩ ya Spencer. Tondũ nĩ wagĩteithirie thirikari ũgĩkĩnyita ndorea rĩ. Ĩĩ, Borithi ikĩaga wĩra. akoragwo gwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mũkamba kũrĩa ngima ya Spencer. Yes. Na wagĩũka gũkũ watukania ngima nĩ ya Spencer Diburu. Na waga nĩ ũkanjũria. Spencer. Tarĩu ona wenda nginya kĩhiko Rĩu ona gĩtũre. Friday, Friday twĩ nawe gĩtengera. Ĩĩ. Na tũtingĩthiĩ na mũndũ ũngĩ. Aca. Tondũ nĩ kameme Ĩĩ. ngima nĩ ya Spencer. Ngima nĩ ya Spencer Na tondũ Diburu. gũtirĩ na kameme kangĩ kũu ũrathiĩ rĩ. Ĩĩ. Ona maugaga wakinya Rome rĩ. Ĩyo kitu. Ũgaikara ta Roma. Friday twĩ nawe gĩtengera Ĩĩ, Diburu. tũgakorwo na inyuĩ harĩa mũrarĩtengera. Tũgakorwo gĩtengera. Ĩĩ, tũtwarĩtwo nĩ Spencer. Ndũkamake. Maratũkorire o gũkũ. Ĩĩ. Ciganagĩra macako. Nĩ kwehanĩrĩra. Ona twarĩkia no ũkũrehe waku twendie. Ĩĩ. No for now nĩ ũkũrĩa ngima ya Spencer na Friday ĩta andũ aku a gĩtengera. Ĩĩ. Gĩtengera Tũrakorwo kũ by the way, tũgakorwo handũ haha bara-inĩ. barabara-inĩ. Ĩĩ, gĩtengera. Yes, ya gĩtengera nĩ mũthenya wa Friday. Yes. Timu yothe ya Kameme tũgakorwo mũthenya wa Friday kũu mwena wa gĩtengera. Yes. Tũgĩcanjamũka. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana ndĩ wika kana twĩ na ũngĩ. Twĩna Twĩna Karaiko. Ĩĩ. Twĩna Tea Master. Ĩhĩ. Twĩna Stacy. Na Stacy. Ona Stacy ũrĩa karakena ona nĩ kahona homa. Gatirahaya. Eh. Twĩna Baby Top. Yes. Twĩna Kufai. Yes. Twĩna Tiriza Mamake. Twĩna Karaiko Master. Yes. Twĩna DJ Dibul. Ĩĩ. Twĩna Spencer. Tũrehetwo nĩ Spencer. Na nĩ Friday. Ĩĩ, nĩ Friday ĩno. Reke ngwĩre Dibul. Gĩtengera. Yes. Niĩ ngoragwo ndĩ brand ambassador wa Shell. Ĩĩ. Na kũngĩũka wĩra ũngĩ gũkũ no nginya ndute. Ĩĩ. Nĩguo. Mangĩnjĩra marenda tũrute Astro no nginya tũrute. Ĩĩ. Nĩguo. Kameme nĩ kameme. Ĩĩ. Wakĩrumba nĩ Wakĩrumba. wakĩrumba. Nĩguo. Na Ĩĩ. nĩkĩo wakĩrumba ainaga aigĩrĩire magũrũ igũrũ rĩrĩa atarĩ wĩra. Tuma hau maguta. Ngari yaku nĩ njega. Ĩĩ. Your Germany car is very good. Thank you. Ndũgathũkie ngari na kĩnyuĩro kĩrĩa wakorerera. Ĩĩ, nĩ ma, Ta atĩ kũingĩra mũrĩre. handũ hothe. Diburu wona waumagara haha warĩa rĩ Ĩĩ. wahũna. Mũndũ wa road trip. Ĩĩ, na we nĩ nyonaga nĩ ũthiaga road trip mũno rĩ. Yes. Mũno. Ũkaingĩra ũkanyua maguta ma Shell Fuel Please, Save. Yes. Yaku nĩ ya ndithũrũ kana nĩ ya betũrũ? Yakwa nĩ ya ndithũrũ. Nĩ ya ndithũrũ. Yes. Ũkaingĩra ũkanyua Shell Fuel Save thĩinĩ wa Shell. Germany car diesel. Ĩĩ. Yeah. Oh, Ĩĩ, yeah. ĩnyuaga mata. My friend. Ĩĩ. My friend. Maguta ma rĩu nĩ mathondeke Diburu. Yes. Wega biũ atĩrĩrĩ, wekĩra full tank rĩ, Yes. nĩ maratũma ũthiĩ nginya kilomita ingĩ 15 o ũguo extra. Oh. Waigua Diburu rĩu? Nĩ ndanyita. Ĩĩ. Rĩu wona Okay. watũ kũingĩra kĩnyuĩro kĩa maguta ũkaingĩra kĩ? Ũkaingĩra cero. Ũkaingĩra cero geka Yes, atĩa? ĩĩ, nganyua maguta. Thengiũ. Kabisa. Ũgekĩra ngari maguta. Ĩĩ, Yes. Ĩĩ. Kwĩna ma V power, kwĩna diesel, kwĩna Yes. petrol, kwĩna nginya duka ciĩ kũu, imwe nĩ gũkũ petrol, imwe ciĩna KFC, imwe Yeah. ciĩna Chicken Inn, imwe ciĩna Pizza Inn, ciĩna chemist. Yes. It's one stop place. Shop. Yes. Waingĩra thĩinĩ wa Shell petrol station. No nĩ ndĩrona mafanza maraiga atĩ Dibura amekataa kusema one time. Ĩĩ. Akili atakuwa katikati yetu. Eh. Friday Kitengela, we are Kabisa. so excited. Yo. Rĩu Diburu rĩ. Yes. Kaĩ wekire ũhiki? Ĩĩ. Ta twĩre mũnene ma. Handũ ha tũnyue cai tũtarĩ na ũma rĩ, twĩre. Wĩigĩrĩre kiuno camba. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩ mbeca ndĩraheirwo nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ akĩrehe sadaka. No marehaga indo. Oh, nĩ ũrareherwo sadaka. Mararehe sadaka. Ĩĩ. Kũmoka- Ona ithuĩ nĩ tũtũmaga thimũ-inĩ. Ĩĩ, kũmoka, ĩĩ, ona nyuma gwĩka deposit actually thaa ici. Oh. Na ndĩrakĩra mafans thengiũ mũno nĩ Wow. kũhe sadaka na kĩ na Ĩĩ. kĩ. So kwa andũ mokaga makarehe rĩmwe nĩ marehaga tuge kĩndũ ta mbete. Mũtu. Ĩĩ, kĩratũ, mũtu. Ĩĩ. Nĩ agũkũrehera chain. Nawe ũgaciana the street and vulnerable. Nĩ thiaga Yes. gũciana street. Ĩĩ. Actually sadaka icio Na harĩ andũ thiaga kuoya. mararakara na mĩrebi, ithuĩ tũtirarakara nĩ tũrakũhe. Nĩ mararakara Marakara no ngwĩciria andũ arĩa mokaga kĩrĩa Nĩ marona rĩu nĩ ũthire nĩ ũikirie ndogo mũno. Wathiĩ Ngemi nĩ woraria. Wakie Gĩthiki Love Station nĩ woraria. Wathiĩ UK nĩ woraria. Rĩu nĩ ũrathiĩ Ngemi US nĩ wokũrĩa. Rĩu mũhothi nĩ ũrarĩa. Wetia ndorea nĩ woraria. Nĩ ũrenyitĩra. Kinya ndorea ũkenyitĩra watunya borithi wĩra. Cai. Yes. Rĩu wauga tũtigane na cai ũcio waku. Ũcio ti cai. Ĩyo nĩ mbete. Nĩ ũhike. Na kufai nĩ Friday ti ũmũthĩ. Kufai nĩ aroria sasa hata mimi amukuniambia nikuje. We ti ũmũthĩ kufai nawe. Kwanza kufai amenye rĩu twĩna mũgeka mwerũ. Nĩ wonanirie mũgeka? Twĩna mũgeka mwerũ. Ĩ okage na Na nĩ kambuti theru. tũracokeria management ngatho. Ona ndarigwo koguo kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ mbia. Ĩni. Kũhana cia thirikari nĩ wona mara renovate State House. Andũ marore Wanjikũ. Mũgĩkũyũ nĩ wa goro we, mũgĩkũyũ nĩ mũthaka mũno, wa goro nĩ hana. Nginya rangi, nginya korido, nginya gĩtĩ kĩna gaka ga gũkomera. Ndarigwo kaĩ kameme kena indo na nĩguo Nĩ mamua kũ renovate. Wametenga ya renovation. Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Kameme nĩ mwakaigua. Ĩĩ nĩ twakaigua. Mũnene nĩ arore Wanjikũ wa kameme. Kana anjie movement ya Gen Z. Ai tũkwanjia magomogomona ithuĩ. Tũmũkore third floor. Tũkamwĩra siri ni numbers. Aya, it's looking very good. Yes. Thank you. Ona ithuĩ tũhũyani ũguo mĩhuko thĩinĩ wa bottom up ya kameme. Ĩ thank you mũno mũnene witũ. Leta hiyo chai. Na Ngai akwende. Rĩu nĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno. Nĩ ndĩrorũrire mũno weekend. Na ndĩrathiĩ nginya kanitha. Nĩ ũrekire wega. Rĩu ndĩ kanitha rĩ, nĩguo ndĩracokire tũtiroĩ. Nĩ aratuirwo kanoni. Oh. Mama witũ rĩ, mam mam nĩ aratuĩkire canon. Mam wanyu nĩ ũrĩkũ? Aida Odinga. Itũ nĩ mama boys. Nĩ mama witũ wa opposition. Ex opposition mam. Angĩkorwo mũndũ president nĩ first lady wa thirikari rĩ, o ndakĩrĩ first lady. Nĩ aratuirwo kanoni wa ACK. Rĩu kũrarĩ na jubilation nene mũno. Rĩu kĩrĩa kĩratũkenia twĩna thikĩrĩria rĩ, Kĩrĩa kĩramũmakia? Rĩ, twĩna thikĩrĩria na commentator rĩ, nĩ baba. Rĩu egũtuĩka kĩ? Tondũ rĩu rĩ, ta Bishop Ben rĩ, mũtumia nĩ atuĩkire reverend. Rĩu ũyũ wa kano. Rĩu atuĩka kanoni rĩ. Papa wa Roma nĩ acenjia. Eciria araikarire ũguo arauga atĩrĩrĩ, kura ici tondũ ciaumaga wa mũnyoro cia kanitha rĩ, ithuĩ tũkũrehe. Ona kĩrĩa kĩratũkenia nĩ rĩrĩ. For the first time nĩ aranyitire Bible. Makĩambicwo. Padre Roma nĩ araiga nĩwe rĩu ici cia kanitha no ũkũganĩrĩria. Nĩ kura marahĩta. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, rĩu twakĩrĩkia kanitha tũrauma. Nake mũtongoria wa bũrũri rĩ, ngwĩciria mũndũ nĩ mamũkinyĩtie mũico, nĩ araririe. Arauga mũrauga atĩ no nginya athiĩ. Mũrenda athiĩ atĩa? Na magũrũ. Ũrenda tũmwĩre atĩa? Nĩ ararigwo, arauga atĩa? Nĩ mũrauga mũrenda athiĩ. Na nĩ njĩtĩkĩrĩte mũkwenda athiĩ atĩa? Tũrenda wanjĩrĩrie harĩa ikomaga. Uingie town. Uingie Limuru. Ingia Naivasha. Ingia Gilgil. Teremka Kikombe. Ukifika Moro, ingia ile Eldoret. Panda nayo. Fika Mau. Chana na barabara ya Kericho. Ukienda Sugoi pap. Oni para Ndĩraririkana rĩu andũ marambia kũmũhe opinion. Maramba maramwandĩkĩra nginya marũa ma kũricaina. Copy and paste. Ĩno kabara ingĩmwĩrĩra. Oi. Oi ma. Maramwĩra ũtũrĩte ũmbũkĩte. Ĩ rĩu kuruma. Oi. Watwĩrĩte maica nĩ hurumbarũ oyo thiĩ nayo. Ai ai. Angĩ maramwĩra thiĩ ta nyagahĩre. Na angĩ maramũinĩra rwĩmbo rwa Samido, rwa Gatutura. Atikamake. Ũguo naguo noguo mainĩire Wangĩna. Ũgĩtuĩka athiĩ. Rekei akahurũke. Tigai kũmũrĩrĩra. Ona ithuĩ tũtikũrĩra. Ona nowe watongoragia mbara ĩyo. Ona ithuĩ tũtikũmũrĩrĩra. Nĩ rũgendo agũthiĩ. Akahurũke. Rĩu makĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ arĩa angĩ magĩtuagwo kanoni rĩ. Ha, Wamunyoro nake rĩ, ndakĩingĩrire TikTok. Ngai. Akĩarĩria bũrũri. Ĩ kĩmũndũ gĩkĩ ti kĩende. Na twambe tũmũhe pole. Pole. Nĩatigĩtwo nĩ sister ya mamu wao. The one remaining Gladys. Yes. Gathoni Kahũa. Gladys Gathoni Kahũa. Pole sana. Ahurũke ũhoro. Ngai ekĩte wendi wake. Rĩu Wamunyoro witũ araingĩra. Araingĩra kũrĩa TikTok. Kĩana gĩa cimba. Kĩana gĩa cimba. Akĩarĩrĩria rĩrĩ maũndũ marĩa maratũteng'eria gũkũ ta bũrũri. Ririkana no ũraruta slogan igathiĩ gũthiĩ. Araingĩra TikTok. Araingĩra TikTok. Araria, ararĩria bũrũri, ararĩria bũrũri. Aikarĩte ũguo rĩ, arambia gũtũmĩrwo lions. Aratũmĩrwo lion ĩngĩ na ĩngĩ. 78 lions. Jesus. Yes. Na mũrũthi ũmwe njiguaga nĩ 400 USD. Yes. So 400 USD times 128, 129. Yes. Times 70. That's about 4 million. Icio nĩ 4 million. Ai nĩ atũkombe. Ai ora he. Thamaka. Tigana macaka nĩ tũkũmũra tũikĩte. Nĩ akũmenya irutagwo atĩa? Ĩ nĩ tũkũmuonia. Nĩ anjethe. Weta imagine araingĩra TikTok na ndarĩ na agenda ya gwĩtia kĩndũ. Na ndarera andũ tap tap share. That's 4 million Kenya shillings. Imagine 4 million. Mĩrũthi. Ona campaign yake ĩkĩrĩ bande rĩu. Rĩu tũikarĩte ũguo rĩ. Mũrũkomeni CS ndakĩaririe Friday. Rĩu hau nĩho gũtũthũkĩria rĩera. Akiuga atĩa? Akiuga atĩ mũndũ akuhĩrĩria borithi arathwo. Ta imagine nĩguo aririe. Ũguo akarũgama akauga mũndũ gũkuhĩrĩria borithi o yothe arathwo. Gũkũ gũtirĩ watho wa kũũraga. Gũtirĩ bũrũri ũndũ rĩ. No age kũmenya. Tondũ ona terrorist arĩa marĩ na gũkũ ĩtagwo DSWAT. Dusit. Makorwo na haha kamĩtĩ nĩ ithuĩ tũmaheaga irio. Gũtirĩ watho wa kũũraga. Araigire ũguo. Arauga andũ mũndũ akuhĩrĩria borithi arathwo. Borithi nacio irauga atĩa? Borithi irarega. Borithi kwasa, borithi kwasa ona he ũmwe ũthiĩte kũrĩa thĩinĩ wa social media ageka video na uniform na kĩraũni. Koguo arĩa marathatha nĩ agũgĩũka. Na haha rũgongo tũraiguaga maramaheaga mĩcinga. To gũkorwo Korwo ti a gũkũ. Ũcio arera borithi iria ingĩ, rekei ndĩmwĩre inyuĩ. Rekei ndĩmwĩre mũtigetĩkĩre kũigua ũguo Murkomen aramwĩra. Mũtigetĩkĩre gwĩka ũguo tondũ arauga atĩ nĩ akamũnyitĩrĩra. Ũreciria atĩ nĩ agakũnyitĩrĩra weka ũguo agagũtiga igoti-inĩ ũthiĩ wĩ wika. Korwo nĩ mũno marĩ. Na wakora atĩ wanapewa bondi ya pesa kidogo alafu wasunguke hapo wakuje tena kupigana na polisi, lazima ikwishe. Tumeelewana? Ile shida yenye inafanya hata polisi za wengine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Ukicheka unashikwa. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Jesus. Mtu yoyote. Ngai. Tareke tuigue rĩngĩ. Katarĩ mũũgĩ. Kupembelezana na wakora ati wanapewa bondi ya pesa kidogo, alafu wasunguke hapo wakuje tena kupigana na polisi, lazima ikwishe. Tumeelewana? Ile shida yenye inafanya hata polisi za ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Wanacheka. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Tareke ngwire. No no na aria makoragwo na mĩcinga na gũkũ maiyaga ng'ombe meragwo metware matware mĩcinga magacokia matiũragagwo matwaraga ĩkaigwo handũ ĩgacinwo. Na tanesi nĩ kũrĩ na watho ũngĩ tũtoĩ. Rĩu tugĩte ũguo rĩ, na nĩ twarĩ na mũtumia twaĩraga thirikari ya Vietnam ena ndawa na kũu nĩ kũrĩ watho wa kũng'ea rĩ. Yes. Tũkwaga kũng'eerwo andũ nĩkĩ na nĩguo twĩna mafanza aingĩ nginya diaspora. Imagine. Twakuhĩrĩria ta makaka Hong Kong nĩ moragaga, China nĩ moragaga, Vietnam nĩ mang'eaga. Gũkũ gũtirĩ watho ũcio. Aca, aca. Koguo thirikari ĩno yatũhenirie nĩ yateithirie mũtumia ũcio hihi ndiamũteithirie. Ta imagine. No menye ona we are armed. We nĩ maita maigana ũhĩtũkagĩra hakuhĩ na borithi ũkĩinũka. Na ũgatheka. Ũrĩmenyagwo atĩa nĩ we wakũrathwo kandũ. Tũthomerwo mohoro. Kai. Njĩtagwo Baby Top. Na njĩtagwo DJ Dibul kana Mr. Thigitha. Haiya, na ta makauma serious. Na ũinũkire thaa cigana? Umagĩra wĩra thaa cigana? Umagĩra njĩkire thaa 10. Koguo nginyire mũciĩ kwĩ thaa 11 na ndagĩka 30. Marika maya manini mũtiendaga toro. Ĩĩ, rĩu wagĩkoma rĩ. Atĩ wakinya 5? Ndakinya 5. Ĩĩ, nyuma na kamũcemanio ka thaa 2 cia kĩroko. Jesus. Ĩĩ. Wacoka ũiga ũgere gũkũ. Ndauga reke gacai kau no nginya ndĩkaiguĩra live live there location. From the source. Tondũ Friday tũtikoragwo na cai. I know, I know. Nawe Wanjikũ ndũnauga rĩtwa rĩaku. Ona niĩ njĩtagwo Stacy. Mũthuri ũyũ. Njĩtagwo Stacy. Wĩna kaomba. Kaomba. Ndĩraigua atĩ he kĩndũ watũmĩrwo hau thimũ-inĩ. Kuma kũrĩa. Rĩu ndiũĩ kana tũtikwamba ndiũĩ kana tũkũgweta rĩtwa kana tuge o kuma kũrĩa State House nĩ akũmenya nũ. Irĩaga ona kwĩna kwĩna thĩna. Wow, wow. Kwĩna ana. Haiya, na niĩ ngetwo Tea Master. Ona ũngiuga ngururĩtie. Ũrĩa ũtendaga kũhĩtũkwo nĩ cai. Kũratuĩka nĩ ũnyuĩte cai. Na ũgakorwo ũkĩgĩa na kĩndũ gĩa inciting one of our friend instead of guiding. Yeah. Or in the tea. Rĩu gũkĩhiana ũguo. No nĩ ndĩrona makĩrĩ o mĩtambo-inĩ. Nĩ maikare o kuo magĩthikĩrĩrie. Nĩ maiguĩte KDF nĩ rehereirio ranji. Aiya, ciekuo. Marehereirio ranji. Rĩu marĩkuaga na mũkebe na gatini. It's very sad. It's not even funny. Mboco ici irathiũrũrũkagio rĩ, cingĩrethetwo njega ciĩkwo iria cia packing. Ciĩtagwo baked beans. Magathondekerwo cia mĩkebe. Marĩa cia mĩkebe, nyama cia mĩkebe, pineapple cia mĩkebe, magoraga ta kũrĩa Del Monte. Rĩu nĩ kwĩbanga marĩbangaga. Rĩu marekinya garage makainamĩrĩra ta ithuĩ. He mũjeci ũmwe ũkũigwo harĩa Watch Tower. Ndũng'ũ wa kĩama. Gwakinya thaa 6:59 nĩakanĩrĩra oya! Ranji! Kila mũndũ chini! Ĩgoka ĩhĩtũkĩte magokĩra. Rĩu ĩrĩa marĩng'eng'anaga nayo one on one nĩ sapa. Nĩguo bũrũri wĩikaire. Rĩu Messi nacio. Rĩu Messi rĩ. Rĩu kana kĩrumba witũ akoragwo gwa tũkũbia tũrĩa tũtune. Njiguaga metagwo paramilitary acio. Atĩ erĩ nĩ maiganĩte gũthigitha Nairobi. Ũcio ndarĩ itherũ. Erĩ tu. Njiguaga atĩ athiaga agacuhũka kuma ndege igũrũ rĩu akagwa na mũtwe. Acio makoragwo rĩu manya matirĩ ranji. Ndĩ ararĩ training USA ndĩreciria nĩ mũcoku. Na nĩguo mama twĩtagĩria irio cia mess. Tamaka. Makũkũ. Rĩu ũmenye gũtirĩ no ũrĩire sapa kana ũgoka nacio kuma mũciĩ. Marĩ. Kana ũkareherwo nĩ mũtumia. Rĩu no rĩu acio no menye matihotaga kuona kamweke ta aya angĩ. Ndũĩ angĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ monaga tũ 50. Ti othe. Nĩ amwe na amwe. Arĩa notĩ. Uima. Ona he ũmwe ndĩronire kĩrori-inĩ kĩa mũthanga gĩa tata. Aroera igũrũ. 50, 30, 30, 50. Agathiĩ agakĩrĩa ranji. Rĩu Rĩu magwĩka atĩa? Rĩu Na matitũmagwo maskuodi ta mĩrĩ wa werũ. Aca. Mĩrĩ wa werũ nĩ ikaraga agĩtũmagwo gĩra ũyũ nĩ arumanire onire nĩ gĩra ũyũ. No menye awana mahetwo rĩ, no menye tuge me mũhaka-inĩ ekũheo cia Uganda. Rĩu makwanjia kwendia mahi. Rĩu rĩ, mamenyerere matikanjie gũtua our discipline, ĩtagwo discipline forces. Manjie kũgĩa na tũtabia tũregenyũku. Ĩĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokerio ranji. Matikamake ona ithuĩ ũmenye nĩ twarĩ na nĩ twacetete lifestyle. Tũkĩanjia kũrengwo mbeca nyingĩ. Rĩu ũkanjia gũcoka thĩ. Ũgaikara Nĩmanjie gũcoka bottom. Bottom down. Kana magakĩrĩa ranji nyingĩ, capa nyingĩ biũ. Bottom down. Sio bottom up. Tamaka gũikaire ũguo tamaka KDF merwo gũtirĩ ranji. Kaba cemu cemu ndũye bara. Ĩĩ, cio nĩ ekuona kĩndũ Cemania na nakũu. mũndũ ũtakuĩte namba plate wega. Mena Bensuda. Na Bensuda akĩbĩra. akoragwo Parklands mũru mũno, mũtumia mũru mũno. Ndirauga nĩguo agĩkaga ĩ. Ĩĩ. No no ũgĩtige. No no mũiguĩre tha. Mũndũ nĩ mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ nĩ Mũndũ nĩ mũndũ, Theresa Akĩina. Akũiganĩrwo. Ĩĩ, Theresa Akĩina akiuga mũndũ nĩ mũ. Mũndũ nĩ mũndũ Mũndũ nĩ mũndũ. wakũriganĩrwo. Ĩĩ, o gwata mũini wa rwĩmbo. Okay. Rĩu tũikarĩte o hau rĩ. Na wa Mũnyoro e mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, haiya nĩ ageithĩke. Na amba akenio, amba acokie ngatho nĩ kũmũhe pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ tata wao Gladys Gathoni. Ĩĩ. Anjĩre nĩ sister, anjĩre mamu wao etagwo, nĩ sister mamu wao wetagwo mũtigairĩ Martha Kĩrigo Gachagua. Yes. Ĩĩ. Koguo nĩ mũriũ wa Kĩrigo. Oh, Ĩĩ, nĩ nĩ anjĩra ndeto ndanyita. icio. Nĩ ndanyita. Ũkwĩra ũnjĩre, nĩ Na ndanyita. nĩ ndandĩka thank. Ĩĩ. My condolences, thank. Ĩĩ, thank you mũno wa Mũnyoro. Ndeciria nĩ hĩndĩ yaigua. Ĩĩ. Na naigua Kalonzo uma karahũka. Oi, ndanamenya ũrĩa nginya Gatonya wĩkĩrĩte smart. Ĩĩ, nĩwe nginya Kalonzo nĩamũgwetire. Aiga atĩa? Ĩ? Ĩ, nĩ auga mego one term, mena wa Gatonye. Ũgwetete one term akĩrĩ ũndũ ũmwe na kũgweta wa Mũnyoro. Gatonye mwana 3 piece. Ĩ. Na Gatonye abati kũndĩha. Nĩkĩ? Nĩ ndamwetheire rĩtwa. Ĩĩ. Strawberry. Ĩĩ, Na strawberry. rĩgĩkinyita. Biũ. Rĩu andĩhe. Ĩĩ, ona aranyua ta strawberry, ona ũngĩonire nginya Kalonzo ũrĩa aramũgeithia rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ aramenya ndĩrahutia mũndũ o ũguo. Amenya rĩtwa rĩu nĩ rĩakwa no thiĩ ndĩ nyanjie kwĩĩtaga rĩo. Ĩĩ. Andĩhe. Ũngĩona handũ Kalonzo ũrakinya gwĩta na Karen rĩ, na ageta strawberry rĩ. Strawberry nake athiĩ na 3 piece. Ĩĩ. Na ekũragia ciũria nditũ ĩ. Biũ. Ĩĩ. Ũcio ũragia ciũria nditũ. Arabu na gĩthweri. Ĩĩ. Agwĩkĩte rehearsal ĩ. Kwanza augire maroon. Ati Bwana Kalonzo. Bwana. Bwana Kalonzo, niko na swali maalum. Ehe. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Mawakiri nĩ gũkinya marakinya. Matanakinya nĩ ngwenda matũcokerie. Ona wa Mũnyoro no arĩ o hau ũkĩmũgeithagĩria ũkĩmwĩraga pole. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra ona ni pole. Nĩ kũrakara. Nĩ ararakarĩte netetwo TV-inĩ. Haiya. Akĩũrio ciũria rĩ, arambatia cukari. Arambia kwendia ngiri. Cukari kiro. Ndĩrakĩgwĩtĩirwo CS wa intano Murkomen. Aramwĩra nĩ oke anyite. Titano, titano. No akũ. Interior. Nĩ interior. Ĩĩ. Na nĩ ndĩraiguire kwanza CS ũcio okĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ Raila. Ĩĩ. Raila rĩu thĩna wake tũtiramenya ena. Arokĩrĩra CS agokĩrĩra wa Mũnyoro. Rĩu andũ maramwĩra atĩrĩrĩ, observe table manners. But you know, you cannot say shoot to kill. Ĩĩ. No. It is wrong. Wĩra It is ũcio wrong. ũrutagwo nĩ KDF mathiĩ na kũu mabonda-inĩ. Ĩĩ, acio rĩu na kũu. Ĩĩ, kũu matuthũkagia nduthũki. Arerire wa Mũnyoro. Wa Mũnyoro aramwĩra ũĩ kĩ? Ũka ũnyite thaa ici. Ona ndũrabatara kũria kũrĩa ndĩ. Ithuĩ ndauga nĩwenda kũnyita. Atĩ nĩ ndĩrabangire maandamano bũrũri mũgima. Ndakwĩra ũke ũnyite. Kũremwo nĩ mũndũ angĩremwo nĩ wĩra wake no nginya angĩethe tũmaũndũ ta tũu. Ĩĩ, rĩu tũramwĩraga atĩrĩ, twaiguaga kũmwĩra TV-inĩ, pause, pause, mũnene, mũnene horera. Nĩheo maĩ. Ĩĩ. Niĩ ndamũhutagia na gatambaya kahehu TV-inĩ, mũnene horera. Mũnene nĩ ũgũchoma, horera. Rĩu nake mũnene wa bũrũri arokĩra, ara ena watho mara propose. Watho ũra propose wa kuga maandamano, mwenda gwĩka maandamano nĩ mũrĩambaga gũtwara marũa. Magĩtwaragwo. Na marũa mahana ũũ, mũriugaga mũkamekĩra ha, mũrenda kona ĩrĩkũ. Kũu nĩ gũthigitha constitution. Mũgakorwo mũrĩ aigana. Mũgachanti slogan ĩrĩkũ. Mũkandĩka for example one karĩ Butere Girls. No nginya hĩtũkio. Kaĩ tũtuĩkĩte Butere Girls? Kaĩ Kenya ĩtuĩkĩte Butere Girls? No nginya na watho ũrahĩtũkia na wakiũka mau mothe no wĩikio thĩinĩ mwaka ũmwe. Njera ĩrĩkũ? Kĩng'ong'o. Rĩu watho ũcio ũrenda gũikarĩrwo mbunge ũhĩtũkio. Ũguo na ndĩraigua nĩ marahũrĩire borithi hĩ mũno. Na no wega. No ndinaigua magweta cia arĩa marathire Kariũki gũkũ taũni. Aca. Oh. Acio nĩ marasapotwo, maratuĩkire nĩ megũsapotwo. No wega. Rĩu harĩa tũrete ta bũrũri rĩ, nĩwona maandamano marĩkagwo ta ũrĩa smoking zone gũkoragwo. Ũrĩkoraga taũni handũ hatengetwo hakandĩkwo maandamano zone. Maandamano ongoing. Ũrĩa mũrĩthiaga kũrutĩra ngoma. Ai ai. Tũikarĩte o ũguo tũgeciria atĩ bũrũri nĩ wahorera rĩ, ũcio Didmus areka atĩa? Arambia kwaria. Nake no arie. Ndio ũkoragwo wĩ waku. Araiga atĩa? Arauga atĩ hĩndĩ ya Moi rĩ, Moi ndagirwo nĩ mũndũ. Ona gũtirĩ mũndũ wamwĩrire must go. Hĩndĩ ya Kibaki rĩ, arauga hĩndĩ ya Moi nĩ kwarĩ na must go nyingĩ mũno, nyingĩ biũ. Hĩndĩ ya Kibaki gũtiarĩ. Hĩndĩ ya Uhuru gũtiarĩ. Atĩ rĩu thĩna rĩu ningĩ nĩ ũracokire hĩndĩ ĩno tũrĩ ya mũnene ũyũ wĩkuo wa bũrũri, atĩ andũ marauga must go. Rĩu kũringana nake rĩ, arauga nĩ ithuĩ twĩna thĩna. Atĩ Kibaki tũtiaririe. Na Uhuru tũtiaririe. O nĩ Gĩkũyũ kĩna thĩna. Atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu twĩna thĩna. Andũ makamwĩra rĩu rĩ, athiĩ athikĩrĩrie history wega. Tondũ must go hĩndĩ ya Kibaki ciarĩ nyingĩ ta kĩ. Hĩndĩ ya Uhuru ciarĩ nyingĩ ta kĩ. Tũhe maũndũ mangĩ mena tũhe cai wa mũndũ wĩna mũtwe mwega. Mũndũ serious. Maũndũ no mũndũ wĩna kĩongo kĩega, mũndũ mũgima. He nake. Ũyũ mũnene wa SHA. Thirikari ya Kiambu County. Haya, nĩ wageithio nĩ Doris wa D's Waxing Hub. Doris wa D's Waxing Hub. Ka ũtanaigua? Ĩno ya taũni. Rĩu nĩkuo thiaga na ndiĩrĩga. Kũrĩa gwa Bĩi. Makũrigwo kaĩ kana ndĩramamenyire. Aibea. Aibea building. Makoragwo hau second floor. Fei na D na Doris. Na Doris. Nĩ manjĩkaga waxing ndiĩrĩga. Nĩkĩo ũrarega kũhagi thikũ ici. Ona marigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ataramenya nĩ kũ. Yamba yahĩtũka ndikwambĩte gũkũiguaga. Nĩnguona ta ndũraigua. Na nĩ ũrĩa nĩkwambĩte gũthiĩ. Miamor. O nĩ athiĩte? Ĩni. Maũndũ makĩambia kwagĩra rĩ. Ambire kũrutwo iria ngũrũ. Ndĩrerirwo mena offer ya 950. Underarm na bikini. Yes, yes. Rĩu icio oro. Atumia na mabebe a Stacy nĩ tũkũmatũma. Mathiĩ kũu. Icio oro. Anga ndĩranyita maũndũ kahora atĩa niĩ na niĩ. Icio ĩrarũngwo ĩkarũngĩka. No yo bara ya gũthiĩ Tharaka Nithi. Aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Nĩ mageithĩka mũno. Nĩ ngũka Bĩi. Ndĩrakorirwo mena Brazilian waxing. Ndona kaũndũ ngakwĩra. Underarm waxing, leg waxing, arms waxing, full body waxing. Yes. Vajacial services. Vajacial rĩu Stacy no understand wega. Ũga steam ũkarorwo wega ũgakorwo wĩ sawa sawa. Nĩ waigua. Njikũ. Niĩ mũthĩ ndianyita na ihenya. Facial services and massage services. Thank you so much. D's Waxing. Wamarora kũrĩa mĩtambo-inĩ nĩ ũkũmenya exactly kũrĩa marĩ. D Waxing Hub. D Waxing Hub. Wako mitamboni. Twerwo atĩ nĩ tũriganĩirwo nĩ mũrigũ. Ekũ? Twarĩ tũcambie mũrigũ. Josiah Mũrigũ. Josiah Mũrigũ. Twarĩ tũcambie mũrigũ. Na nĩtwonanire nake Friday. Harĩa Village Inn. Kiambu Road nĩ kũracokire, Village Inn ĩracokire. Twathiĩ hau ndĩrakora Tũhe ũhoro. Ũrathiĩ village market nĩ ĩracokire. Ti village market. Village. Oh, village inn. Ndĩrakora mũrigũ. Ndĩrakora Kĩnyita. Ĩĩ, nĩarabatara ngundo. Kĩnyita nĩwe ũranjĩtĩte. Ndacoka ndĩrakora twĩkĩrĩirwo nyama. Ĩĩ. Ngĩranjũria no nĩgetha rĩu gatuĩka nĩwe wanjũria. Ĩĩ, nyama mũrekĩrĩrwo nũ hĩndĩ ĩyo rĩu? Mũrakorire ĩkĩrĩtwo nũ? Ĩkĩrĩtwo nĩ the Don. Ĩĩ, haiya. Kũu ti gwetetera rĩu. Ĩĩ. Mũrigo rĩ. Mũrigo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Ũguo aranjĩra nĩ ndĩrenda we anjũrie. Nĩkĩũria hatirĩ ũndũ mũru ekĩte. Ĩĩ, nĩarĩtie ũhoro wa integrity anga andũ ĩĩ. Ona ũguo ti ũguo. Rĩu akorwo tũtigakorwo na ndagĩtarĩ West. Dr. Wanjikũ makĩhũra thimũ. Yes. Na nĩ hũrĩre mũrigo. Ĩĩ. Ndĩmũrire Wanjikũ. Yes. Ũguo aranjũra. Ũroragia. Ĩĩ. Rĩmwe nĩmeciragia nĩ ndetagĩra atĩ Wanjikũ extraordinary. Extraordinary. Ĩni. Nake arĩa Wanjikũ-inĩ o ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tũragĩikara hau ndĩrakora mũteti. Mũteti nĩ wamũmenya. Ĩĩ, mũteti nĩ ndĩmũĩ. Speaker ũrĩa wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Yes. Na ndĩramwĩra nĩndĩrathiĩ gwĩkĩra show Kĩrĩnyaga. He Betũrũ ndĩrathiĩ kũhingũra kũu. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Rĩu nyama nĩ ĩgũka. Rĩu nyama nĩ yoka rĩu. Nĩ ndona rĩu mwĩna mũrigo, mwĩna the Don, mwĩna mũteti, wĩ hau. Nyama nĩ ĩgũka. Nĩkĩo ũtaragweta Kĩnyita. Ah, na Kĩnyita, sorry, na Kĩnyita. Nyama nĩ ĩgũka rĩu. Na mũini ũrĩa wa MCA wa Murang'a. Ĩĩ. Gathee wa Njeri. Haiya nginya mwĩna Gathee wa Njeri. Ndĩrakorire Gathee hau. Gathee orũrire. Ĩĩ, ĩyo hau nĩ village inn mũikarĩte. Nyama nĩ ĩgũka. Kwĩna nginya swimming. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, nyama ĩtanoka rĩ. Mũrigo nĩ ekwaria.